urenda woe kanya gaka wigira kwa M-Pesa pay bill number ekira 566898989 account name kigo ni noro oya risk tiga gutura hau tiga gutura orera gatiga gutura we huthitie turaingira riu go take risk fully na turauga kwa M-Pesa ni pay bill number 5668989 account name kigo ni noro tumaciringiga na rimwe we ugukorwo wi mbeca-ini uguo turuga atiri nyokabi no gukorwo thu ciaku niwe utumite igukenere tondu riria Esther ire ikinya no igwa kinya mundu witagwo Naamani uria acorete uria egwikwo wega agicoka we niwe wohete thu ciaku niwe uratuma iguthekerere oya ikinya andu acio moigire nduguthira moigire ndugukira hau na magikuigira mihaka acio magutarire thiku nyokabi take risk tutue miko oh yes nigetha thu ciaku nyokabi kume thutha ikiugaga niguo mundu uria Ngai endete gutirithia ekaga amen no nginya take risk Lewe undu uria nginya kabiri mwega muno ndirakorire ari atiri nitwari horo wa Petro na kugera mai iguru ni uyu uria andu aingi muno me maundu metigirite nyoka andu aingi muno ni mari water phobia kuigua mai kwaja mundu kigua akiuga ni mai maria maingi nyendaga ni makira ni ngona makira muno sawa na makira muno masha ndio masha ndugikiuga riu manene kukiuga makimara iguru mai me handu uguo me maingiri andu aingi meragwo makira kana mai gikombe-ini makunywa no Petro akiuga ona gutonyerera mai-ini ndiretigira akorwo niwe Jesu njira njuke come along umuthi uyu Jesu ni aretana uturite hau wina kiundu gikuohete nyokabi kiundu kiagwe andu aria ni guthirira mathirira merukabu-ini arutwa Jesu ni guthira mathiragira tondu wa makumbi na ni utuku no Jesu agiuka Petro akimwira akorwo niwe njira njuke umuthi uyu Jesu ni aretana utuire wina undu wendaga kugeria utuire ohoete nyokabi na nduri woya ikinya riu Jesu ni aretana aroiga uka na njira ingi arakwira take risk I'm with you reke ngwire wega wa Jesu gutwira uka ni tondu riria Petro akinyangire mai iguru onake we mwene ta umundu ri na nyama na thakame ri agikora na nima ndi mai iguru kiuga na mai mundu no ahorokere no tondu Jesu ari hono wamwirite ukari akimunyita guoko akimucokia marikabu orere thikuhokoroke ona we woya ikinya tondu ni Jesu rakwira nenie uka uma ni mugambo wa Ngai urakwira oya ikinya watoberera Jesu hau nawe ni egukunyita guoko na nikio wikigongona-ini ukimuthaitha nigetha woya ikinya akunyite guoko ugitonya tondu mundu gutake risk maundu ni meri mundu ni amenyaga haha ndiraingira no hotane na no ngihotwo ndakorire mundu muigite atiri nyokabi andu aria maragia wise sayings oigite atiri if you take risk and succeed you'll be very happy if you don't you'll be wiser which is true tondu ndirakorire mundu ngiugite ugwati uria munene muno wakwa gutake risk I mean ugwati uria you know the greatest risk is not to take any risk at all yani ugwati uria munene muno mundu angika ni kwaga kugeria gwika undu ucio iguaga akienda gwika aikare o hau de ni andu igana muthi unyoka maikarite de ndekwenda kugeria undu riu ekwenda guikara o hau we tondu ndekwenda gukorwo one mwaraingira mwire tu anyina wang'ari akiumagarire acokire guku na mwana akiriwe wathiete atakiriwe nyoka ndutige kwiruta na andu acio angi we muturire waku ri akiriwe mwene kiumbe you are an individual na ritwa riaku Ngai arauga ari andikite ruhi-ini rwake akoi nginya utari muciare turerire Jeremia ni undu ucio kioke Ngai kiroiga oya ikinya umagara take risk no tiga kwigerekania kwiringithania nacio mageririe makigwa na ni akigire biacara mbeca ikihorokera akiri ucio waigite atakiri we eni na ni agurire matatu yathi uguo yacokire ou akiri ucio wagurite na ni oire roni hindi ngintu rio rwa guteki roni is a great risk no tukira na nyoka fiate the most successful people are risk takers tondu nyoka fi waigirira igana ria kuri ricoke na milioni ri tarora haria igana riu ria gutwara uguo niguo risk taking ihana wikaga kaundu kanini nyoka fi gakaguikia mbere kuraihu muno niguo risk ihana mundu andika atiriri hi imagine it is through risk we prosper
risk from Karimoni guthia Kinyona ngethie na Ngai agiuka MCA wa kuria Kinyona gwetwo Liz. Eni Liz. Yes. Na Liz yale PA wa Sabina. Yes, from a PA. I know her. I know her. Na simu a Jane K ara geria there take risk ate nigeria there. Oh, geria there. Well, no idea can ni kugeria. Eni. You're going into much water. Ona nduri na oma. Kaumira mwena uri ungi. Ukoimira mwena uri ungi. He mundu mwenye ukabi wekiri uguo. Gwituka muthamaki ni arenda kuneana mwari. Na mwari ari muthaka muno na muthamaki ugite mundu okuikia muiritu wakwa tukugayana nake uthamaki. Ndimune muiritu mathage nuthu ya uthamaki na ni njoe yani uthamaki mwena uyu ungi. Mundu uri ogwika atia? Ukuhotana. Muthamaki agegeria kirehe andu thiini wa pool, swimming pool kana dam. Akiuga mundu rume aki uramenya ni akuya muiritu wakwa. Egutupira kuma mwena uyu athi mwena uria. Arume magakire na makaire tukaria nigetha ka. Riu ningi ungikeneo uthamaki nuthuri. Ningi ukirio mbere. Muthamaki athage tugoko nawe muhuro. Ukirio mbere. No riu ri. Isi crocodile. Twaria twiroreire. Twathira tuya atia. Jamba imwe ciari nene muno ikuga atiri nie ni kugeria nie ni kuingira. No mundu acio kona ura miruthi yecita gwatia. Crocodile. Mamba. Onore ing'ang'i. Onore ing'ang'i ciathametie tunua. Oguo. Akoiga mundu egukwira haha. No reke kwire nyokabi. Mwanake omwari o hau uguo ikarite uguo ri. Andu makiona atubira. Akitoboka uri mwe kuu thiini wari wa muthini muno nyokabi. Andu aria moragio makoimirira ku. Andu aria matari mwihoko wa muturire. Toria Gideon niugite. Ithi ni baba muhiriga wa baba niguo munini muno. Na ndi mu Benjamin ni ithua ngaki. Onake kwihitha ndihithite na guku marima. Na hindi ĩyo hithite ri muraika mukorara mwita njamba ĩno ya ita. Ari matharau. These you know ati njamba ĩno itakarigwo njamba ya ita. Mighty man of war. Kande gitaboka nyokabi kihura mai ikiumira mwena uria andu othe makiugiriria na muthamaki akimwe akimuhimbiria agikorwo ni andu a mohoro. Simon Kibe na Gacuri. Uria wanaga matengeria tiri tuhotanaga thahabu. Ng'ang'a matibaheaga. Ikoragio ri no agitengera na hindi yo humite ona nduheagwo chance. Tondu na mwandiki wa mohoro ni arenda tuike niwe wa mbere gukuhoji. Immediately wahotana thahabu. Niguo. Agikiurio riu ri twire waruta kurume wa gutonya thiini wa mai na watubira tondu muthamaki ni akenio muno niwe. Akiuga. Akiuga ni ona mundu arenda kumenya. Ni uria wandindika njikia thiini wa mai. No nyokabi mundu uyu muturire wake wacenjio rimwe aikio ni mundu andu aingi nyokabi umuthi magite wa kumaikia marabatara wa kumaikia akore ku thini woro ndugicoka thutha guikio nyokabi nducoka thutha nduikara hau tondu ing'ang'i ni igwe ni ugerie njira o yothe ya kumira mwena uria konda hota kumaikia the guku gwapigwo jeki tuone no yumira emota ni tondu pata ni wikore ku thini o ya thimu ingira kwa M-Pesa paybill number 5668989 account name to wikira kiugo inoro tutome ciringi igana rimwe no ririkane ndina 1 million Kenya shillings gwenda gukunegereria ngatho cia mwanya arothe marauga mekirathi ni undu wa matha tutikuhota guthoma cio mothe matha maitu ni makunderete muno no ni turenda nigetha mwarimu ndakae guhingiriria kaundu ona kanini nikio turenda wewe ingire kwa M-Pesa paybill number wikire 5668989 account name kiugo ni inoro tuma ciringi igana rimwe aikohe mundu ungeikia rui muri muikie aigire guku gwapigwo muikie andu aingi nyokabi o mundu wa guikia muturire waku icenjie wikore ku thini guikio tu nyokabi muturire waku icenjie kandere ya muikitie nyokabi ona ni mira mwena uria ri ugwiciria tigiro na merua mahana atia na riko ni nyingi yes handu ha kumikia na riko ni nyingi ri uthamaki nuthu uthamaki mwana wa muthamaki eni urata wa family ya muthamaki gucenjia kwa muturire wao kuma hau magikinya mbere ya kuria meciragia magathie akiri ugaikio mbere nyokabi ni gutake risk ugathie mbere ya kuria weciragia ugathie uguo niguo gutake risk gwe kwa bata riu ni twigire umuthi ni tukwira andu horo wa umithio wa gutake risk benefits of taking risk tondu gutake risk